na o muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa gikuyu wa ruma rucini rwa umuthi ni kero kinene muno gukorwo twicokereria o nginyo-ini cia maithe maitu haria ho ni kwiragwo ni bara nginyo na bara ni iria ya githiururi uguo ire harukagio mundu akehiuria nayo haria njohero niguo bara yo ihote kuhiurio wega no nginya wikinyire igakirwo bara nginyo thayo ma garana karibu sana. Asante sana ni ngatho muno umuthi ngenete muno ndina marigitari kurigitana umuthi ngenete muno ndina marigitari meri muthuri karibu sana geithia erori rucini ruru ni ngatho muno na o ringi njokia ngatho nundu wa gutuhe kanya gaka tuko tukiaraniria na ruriri gitagwo ngetika njenga wa mbote o rumwe mucera wa bara ya Mĩtugo marika meri ma wathani ni Mwangi ndi muihwa na boya bara ya Marigu ithaku ni kanyorori yarirwo kuria Gatundu gacoka gaithie gucario Boco kuria mwena wa Kajiado kuria Mathai-ini kuria tuhandaga nyama nyambe ngeithie athuri othe a ruriri akiamba kiama na ni he ngeithi gutumitwo kuri we ni ugeithirio ni muthuri gwitwo Kinywa wa Mwangi uria niwe patron kana ngamini national wa kiama ndacoka nderwo gugeithie ni mutumia akwa na ciana waimu wakwa njera ndakinya ni ngumbura ni nguka ndakinya guku gugeithie muno ona maitu ni akunjirite gugeithie na njuge tuthio na mbere na kuhoera bururi athuri na makiria muno ciana citu na kuhoera ruriri na tuige ruriri ritu mbere thai thathaia ngai thai karibu sana nyingi Daktari Michael ruci ni ngarana igiri njega wabu aya ni acera eri ni njitagwo Njoroge wa Mugo mucera wa bara ya Gakuo rika ria Maina na gwitu ni kuria Marmanet thiini wa Laikipia no ona ndiramenya mucera uyu bara ya Mĩtugo ona akiaciarirwo Gatundu na ndaciarirwo Gatundu haya baba arutaga wira Icaweri kwa Jomo gicoka tugithamira Laikipia na ndakena ni gucemania na ngamini wa Kajiado mucera onawe na athuri ngamini wa Nyeri njira ndakinya guku ngugeithia na ngugeithia we Mbote na warikio muhurire thimu ndauga haha ni getha ndukuge ni ndiganirwo ndacoka nderwo ni andu a Nyahururu kuria witagwo Siron Marmanet makenagio ni Inoro kipindi giki giaku kia unduire giki utongoragia to ni kimohigitie muno na ni mamenyete Gikuyu na atumia makamenya Gikuyu hakuhi macinde athuri to ni mathikagiriria muno riu mutumia wako witwo Wanjiko wa Njoroge ni ugo muthi ni kwirorera asante ndamugeithia muno ngatho nyingi muno kwina athuri aratakwa matongoretio ni muthuri ugwitwo tumwitaga Uncle Bob ikaraga kuria Chelsea no agitagwo Bob Kirori na muthuri ugwitwo Shari tumwitaga Uncle Shari akoragwo haria handu hetagwo Overland umuthi mekwa ni Marmanet haya na maumire tene muno maumire o thinacara cia rucini kuri na mathiko ma mutumia gwitwo Gladys Thuguri Kariuki ni mwari wa Maranga Baria na nyina etagwo Lucy Muthoni Maranga na ni daughter-in-law wa mutigaire Christopher Gaita ndi moi ona kugwa Christopher Gaita riu muri uri ugwitwo Kariuki ri mutumia wake pole sana maikara Chelsea hari tondu he muthuri wa guku Gatanga National Organizing Secretary witagwo Kabugi wa Karanja arajira ni arari Chelsea last week ino wiki rathirire na athuri araku maramutua coordinator na liaison wa athuri a Kenya na athuri aku a Kiama koguo athuri acio mageithie niguo kamwira magicokete ntukuonana gacoka Marmanet so pole citu kuri muthuri ugwitwo John Kariuki wa Gaita pole sana ni gutigwo ni mutumia waku na ni ndikiwe brothers yaku na brothers in law amatongoretio ni Uncle Bob makierekeire ko magithiete ru kundu kugo gwitwo Marmanet gukihurukia mutumia ti Gladys Thuguri arohuruka horo rucini ruru ndokira
Igua o rwimbo ruraina mani eta Njau ya mbogo wainaga guku ni gwitu guku ni gwitu guku ni gwitu witemanieta wenda temanie ui wainaga gaka nĩ gaitũ gaka nĩ gaitũ tikarĩa kene arumagĩrwo ui wainaga. Na he handu oragia atiriri ati waruire ri twacemania ngwitage wakini ui wainaga. Ungena mundu urorio uyu akora mundu akiurio aruire ri rĩu njurie muthuri uyu kana ngurie waruire ri kiuria kĩu gĩkoragwo kĩritũ mũno na kĩna uritu muingi muno tondu wa riri ungiona gikuria waruire he kindu itarona kio ru waku he kindu riri utaronania wa maundu maria wagirwo gukorwo mekiritwo umuine waku he kindu hihi ni waragia maheni hihi ni kaundu utarathie wega nyoko ge mundu waruire ri tondu ukona ukiurio uguo taru ta challenges matigweta kiugo kurua tondu wa gutie maundu macio maigongona riu ni tugwetaga kurua rimwe tari itheru tini ukumenya ndi muru hindi ya mundu arakara kabira ingitie ndakwaria ndeto icio aria maruaga tondu kurua ni kigongona kinene muno ya kugarura muturire wa kahi atuike muthuri agwicire twakinya kwaria ni oiko taru tondu ni gukiruithanio kumwe na kumwe ukona mundu akiurio we muru kwa jarame gukorwo magicoka ino retwo ki grade 9 amwaru na gimatari aru kioko kana we muru waruire ri riu rwimbo ru ni rukuine na niho ndenda tuingire rucini rwa muthi tondu ndeto ino ni ndeto ithiite na igathie kunene muno. Ndeto egutuma ati kirima ona kainainagio miene ingi riu gikainainio ni kindu gigwitwo irua waituika mwena uyu gukigie ni muhingo ka niki ka ni mutiro ta mutiro waituika ukie na mutiro mwena umwe makauga ni kwina mutiro mwena ungi makauga havana riu gwitu kavete ni njuyu muthi maraingira umuthi makuingira majirie kuingira kindu kenda cia rucini ya ni gukuruithanio na gwitu kavete ona ni aciari ni magithire nginya seminar muthenya wa Saturday tatirikitwa njiri ha ndagitari Michael irua riri ria kahinda gaka na ithiwa riatiragio niki ria kurituika ati kwina mutiro nyambe itanacokia kiugo kia mutiro ri unjitikirie nyambe tuge nigetha andu mataukirwo gitumi kira kinene muno gia kuga atiri tutanatira ri kwaruagwo niki tondu tungimenya gitumi gia kurua ri ni tukuhota kuga kana ni gugutirwo kana gutigutirwo gitumi kimwe kinene gia kurua hari mwana wa kahi ni kiudauga gia guthondeka mundu urari mwana atuike mundurume no agituika mundurume ri niki eguthomithio ha gatagati niki eguthomithio ri egutura nakio maisha uturo-ini wake wothe na hindi ciothe irua nona kahi nikera ugathondekerwo thingira nigetha gacenjie okorwo marakomaga metwiri gacenjie uyu ndingi ni athugumaga uriri acenjie oke haha ambire guikare wiki nonaga nituguragira ciana nginya nguo ingi ta hindi ya ithemba ni hari maundu mangi ni acenjia githomo atiga guthoma na ari arakoragwo nao ambire gukorwo akimenya riu ndiaragia ma ni ndeheanaga gitio ni ndamenya ugikuyu na riru wa gikuyu uhoro wa utugi maundu macio mothe ni athomithio ungithomithia mwana ucio wa kahi ucoke mucokie age kugia na kiu twitaga reke ndumere kiu gia githungu botania kundeithia physical transition ati he undu wahanika thiini wa maisha wa kukuririkanagia haha niho tondu ri ucio ratwira ndiramenya atiriri twikiraga mwana ruo niki tukiruithia nigetha ririkanaga ki ruo riu no nginya runyitithanio na kindu kingi na niho ucenjia muturire wake kuga niekirwo ruo ni rwa thiku nini muturire wake no wacenjio maisha make mothe niki giekika ni ngathiri kwa haica ni irungo riri kuria acenjia kugo gikorwo wina irua na hatunyite wega muno na ritinyitanite na irungo irua riu no ritwikire atu no nginya irua rinyitane na ki na irungo koguo hinda-ini riri
maundu maria matumaga tugie na mutiro ni indo ta ing'uki na ing'uki kana kungigea na kuria kwari mariuko tene kungiaurire mariuko kugie na kwarahe mai kana kugie ng'aragu nene tondu hindi ya irua ciana no nginya gukorwo kwina njahi kwarithagio kimera kia njahi nigetha gukorwo kwina njahi cia kuhe tuhi tutu makure magie na hinya ni kurabatara mwere kurabatara muhia na andu ni marendo makorwo mena gikeno koguo andu ahotu matingigea na gikeno no nginya gukorwo ihinda-ini uria irua ni ihinda riria kwina thayu tu no ngukikoni kuri bara ri koni ria kwaruagwo Maathai na Gikuyu ri gutingiruo okorwo ni kindi ukurarwo koguo ni hindi ya thayu na ni hindi ria kwina kimera kiega na andu othe ni ahunu na ni akenu makahota kuhoya Ngai guthathaia Ngai guthii Kirinyaga kugira ira kuina koguo na rera ni riega hindi maundu kungiaga mauta macio ni gwatiragio rita riri tutirari uhoro wa mutiro uria wa tene turari uhoro wa kurora atiriri ni twari kamiti nani ndari chairman wa kamiti yo miaka iri mithiru ria gwatwikire kwina kigeranio gia capsea ya kuma grade 6 guthie grade 7 tugia na cira wa kuga atiriri tugie na irua ria kahi mwana kiuma grade 6 agithie 7 tugicira tugita psychologist andu agithomo magitwira mwana wa miaka 12 ni akorwo akinyita maundu kuma miaka 8 guthie miaka 12 ona kanitha iheanaga kirira miaka 7 8 10 koguo ri hatiri thina no andu makiuga kana aka ni kanini muno gwituika atiri tutigietere tuongerere mwaka umwe makiuma grade 9 magithie grade 10 makiruire hau ukigia na miario no rita riri andu a mbere kuria gutikaruo ti athuri tithwi tikiama kiama ni arimu arimu wa Central Kenya ni maracemanirie mweri muthiru magicira magithaitha kanitha magithaitha athuri na aria ngethe maruithagia matikaruithie ciana ici cia tuhi mwana uyu acoke o kuu primary aikare na ungi utari muru acoke akore mwarimu na arimu thiku ici ni arimu anini miaka 23 24 25 miaka 25 uyu muru arora mwarimu uguo mwarimu akamwira ni urangathirio kirathi kwagia na thina akira we na we mundu mugima ri niki urekira gwike uguo mwana ucio ni ukura ri thiini wa thina tondu ni tothambitie ngurwe ucoke micokie ngurwe-ini iria ingi riu niki urona turaugaga hau ndauga irungo rimwe tuhurumagirira thiini wa irua ni irungo ria githomo tondu irungo ria githomo ni irungo ritagacenjia we no wirira wekire CP tani ni wirira wekire ni ndekire KCSE ni njandekire ona ko nikiranio kingi ni njui hana niho ndahitukire ngitwika kina hau ndatwikire kina ngaririkana noho ndaigwiriire ruo ngiro thomithio no koguo ingiamba njuge uguo na wari ucio ri iyo niyo njira iria tungitema kamini die kwanyu na kuo ngienda kuongerera ni atiriri ona ukiaragia maundu mairua ri ni wega twiuria atiriri kurua niki na kurua to gutwara mwana kuria kwirua maita meri irua ria mbere irua ria Demengo haria mwana egwithie kuria itiri-ini akirengwo kana agitwo thakame kiga-ini giake ni irua ria mbere no hekira kindu kia kina bata muno ni ati mundu aruaga umu na kurua umu ni atonyere gwikora kuria makuhekirira magutonye ndugira nigetha ukiuma haria ukorwo cenjetie urari kihi umenya no atwika ki no atwika mundu mugima uguo ri ona tukiaragia ndeto cia irua ni wega aciari makehaririria wega na tumenye atiriri no uyu ri arikia kurua ri ndagirwo gucoka haria arari na aciari ni wega tukeharagiria maundu maya na njira ĩrĩa yagĩrĩire ukamenyaga mwana waku munini wa kihi ukamenya muthenya umwe no akarua uyu na ndarakirua ati to ni agika kigerio ri ati niguo wamenya ni ararua tukehariria wega na mitaratara yo ni wega tumitaririo wega uria kwagirire gwikwo nigetha tumenye ati mwana uyu ri arikia kurua ri acoka horia arari kana ni atwika mundu wina utiganu riu ungitwo mwanake na no wega thigi kuririkanagia we mwirore witu ati ni tucokete kuria YouTube live koguo aikoro he handu ukwenda kuguthukana no urenda guthi na mbere
na ukorwo ukinyitanira na ithuĩ kuria thĩinĩ wa YouTube live na no ukire ona aria angĩ ati ni tucokete kuria YouTube live no matwirorere o tugithia na mbere reke njũrie hau Ngamini wauga ati ni kwĩharĩria irua ati tiria hinahi ni kahĩ gaka gatuĩka kĩhĩ ati gĩkĩ rĩu nĩ kĩahĩra gĩgũtua mata gĩgatua makamburu nĩ gĩkũrua na haha wauga mwana ndagacokio harĩa ararĩ na kaingĩ nĩ ndona ngĩũria ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ ũkaigua mũndũ akũria rĩu rĩ ithuĩ tũikaraga flats mwana ũyũ nĩ ndatwara nĩ athiĩ arua athiĩ agĩikara thikũ icio kenda ndacokerio rĩ ngũmũthondekera rumu ĩmwe ndĩmweheranie na arĩa nyina na acio angĩ ndĩmũthondekere rumu ĩmwe no acoka nyũmba ĩno haha atĩa tũthiĩte atĩa na ciana ici reke njuge atĩrĩrĩ nĩ wega kuga atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ na nĩkĩo ũraigua nĩ tũraiga no kinya kũgĩe na ituĩka nĩgetha tũcane njano njerũ tondũ harĩ maũndũ magĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa ya tene ya baba na guka matangĩhoteka kũrĩ o mwana nĩ wa single mother na maikaraga kanyũmba ka rumu ĩmwe na nĩ akinyĩte kahinda ga kũrua hĩndĩ ya kahinda kau gake gagĩkinya rĩ mwana ũyũ ti wega arĩkia kũrua acoke o harĩa aragĩikaraga nĩ wega kwĩbanga tondũ mwana ũyũ no aigua ndagĩtarĩ agweta hena irũngo rĩa kuma it's a rite of passage atĩ nĩ ũraima kuma childhood ũthiĩ adulthood angĩkorwo akĩrua ũcokio harĩa ũrarĩ rĩ ona we mwenyewe rĩ change you cannot feel it ndũngĩhota kũmĩigua ũguo rĩ aciari we wĩna mwana nĩ wega ũharĩrĩrie na kwĩharĩria kwa irua ndaiga nĩ process we kĩndũ gĩtagwo kwanja ũthiĩ wambe ũhoere mwana irua kwĩ mama we na ndũngĩthiĩ kũhoera mwana irua kwĩ mama we ũtarĩ wathiĩ kũracia ũguo mũndũ aciara mwana wa kahĩĩ nĩ agĩrĩirwo kwamba kũmenya ambe agũre nyina aitĩre nyina thakame tondũ ũngĩcoka gũthiĩ atĩ ũtuĩke mwana waku ndũramũtwara itĩĩ-inĩ agaitwo thakame na ndũrĩ wagũra nyina ndũrĩ waracĩria nyina ona ũgĩthiĩ kũhoya irua kwĩ mama we ũgathiĩ kũhoya irua na njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo ndũrĩ wagĩthiĩ ndũrĩ wa bathoni ona matina harika ndũrĩ watwara na mwana nĩ akinyĩre wa kũrua nĩ wega kwĩbanga mwana arĩkia kũhoerwo irua kwĩ mama ũcio no tũgũtarĩria ũcio na njĩra ndaya arĩkia kũhoerwo irua akĩharĩrio harĩa kone gũkĩrua harĩa egũthiĩ gũkoma ithuĩ ta rĩu nĩ twakaga ciũmbu tondũ nĩ waima rĩu kũrĩa kwĩ ihĩ iria ingĩ nĩ waima nyũmba ĩrĩa ũgaikara handũ hangĩ ũngĩkorwo kĩrĩ single mother wĩ kanyũmba ka rumu ĩmwe rĩ mwana ũyũ rĩ ndũkĩmũkomborere kanyũmba handũ hangĩ onokorwo no hau next ũmũcarĩrio kanyũmba ka rumu ĩmwe nĩgetha akiuma kũrĩa atige gũka gũcoka no haha tondũ ũngĩmũcokia agĩkorwo mũgĩikara nyũmba rumu mũkomaga igũrũ nake akomaga thĩ ndekuona nĩ gũkorwo ena challenge ningĩ ona controversy ũraigua ĩkuo nĩ tũrerwo rĩu ciana ciarĩkia kũrua ci primary tũrĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ikahingũra rĩ ciacoka kũrĩa primary rĩ ciana ici okorwo nĩ cioro ihũthagĩra imwe nĩ hekũgĩa na challenge tondũ nũramenya ciana ta rĩu hĩndĩ ya ngengere ya horo ya breki iteng'eraga igagĩthiĩ kĩoro agĩkorwo gũtirĩ cioro iharĩrĩirio atĩ ici nĩcio ciana ici ciarua igagĩthiaga gũkũ na ici nĩ kũrĩa rĩ nĩ hagakorwo hena challenge na maũndũ macio no mekwenda makĩrorwo na njĩra nene no ngiuge atĩrĩrĩ ũhoro ũigĩrĩku wa irua rĩ ũkĩrĩ ona mũciari ithe na nyina na tondũ wa kĩhĩ naguo ndũgĩatharagwo nĩ mũruri ithuĩ tũrĩ athuri tũheanĩte mwerekera witũ no itua rĩgũgĩkorwo rĩ nawe no kĩama nĩ kiugĩte mwerekera witũ nĩ ũcio wagwetwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ta ũkĩongagĩrĩra rĩ ũcoka tũrore rĩu wega nĩ tũkũingĩra hau ha ũgĩkarua nĩ wagwetwo ũhoro wa kũhoya irua nĩ wagwetwo ũhoro wa no nginagia mũndũ agĩthiĩ na arĩ mwate na harika ũgĩkorwo ũgĩtwarĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ no tũingĩre piũ irua-inĩ rĩa ũgĩkũyũ tondũ nĩrĩo rĩronekana rĩna controversy nene ndũkaigua irua rĩrĩa rĩa mũkalenjini rĩtagwo njigua magĩta jandoni ndũkaigua rĩkĩarĩrĩrio ndiũĩ kana ona nĩ tũrĩ twaigua irua rĩa mũndũ ũgwĩtwo mũkabi na ngarana we nĩwe wĩ kũrĩa ũkabi-inĩ ndũiguaga andũ acio makĩaria ũhoro wa irua rĩao niĩ ndĩna mũndũ ũrutagĩra wĩra wĩtagwo Enos nĩ mũmbarũhia
okire akinjira about 2 months ago akinjira munene na nĩ ngathiĩ muthenya muna tondu kĩhĩ gĩakwa nĩ kĩrarua na akinjira rĩu mĩtaratara ĩrĩa enayo koguo akinjira tukivange uhote gukivanga haha ingira mundu na kĩ no iguo mundu ucio mĩtaratara yake nĩ uikaine kwao nĩ kuikaine kuruagwo rina na kuruagwo una hatirĩ kwarĩrĩria ithuĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ nĩ ithuĩ tũgũka nginya gũkũ ma television-inĩ athuri a rũgongo rũrũ marauga ithuĩ tũtikaruithia athuri a rũgongo rũrũ rũngĩ nao marauga ithuĩ nĩ tũkaruithia mũmbarũhia ndaenda kũmenya ona arimũ wenye moĩ kũruagwo rĩna na gũkaruo mũthenya ũcio andũ arĩa angĩ taguo nĩ haha ithuĩ tũrorĩra tondũ gĩkĩrĩma kĩhana ta kĩrarũkwo na mĩena yothe ti gĩthomo ti irua ti politics nĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ wa Wambui gũtithiĩte ũru ũngĩririkana mĩaka ĩrarĩ ho andũ macaragia rĩngĩ ũkahĩ kararuĩra kwao kana makanyitana twĩrĩ makaruĩra gũkũ no nĩ gũthiĩte kanitha kĩambĩrĩria na njuge kũrithia ciana cia tũhĩ ciĩ hamwe nĩgetha makambĩrĩria gũthomithio ũndũ ũmwe tondũ gĩthomo kĩmwe nĩ kĩega nikionaga ta riu timu ya mũbira ici kĩhũra mĩbira ĩno mĩnene ũngĩtuĩka atĩ we ũgwĩkĩra practice kwanyu ũrĩkĩre practice kwao mũgacemania hĩndĩ ya kũhũra mũbira mũtikahotana mũtikaingĩria bao ona ĩmwe no nginya andũ makorwo mathomete ũndũ ũmwe nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe mekĩrwo ũmũ ũhanaine koguo nyambe njokerie kanitha ngatho tondũ nĩ yambirie gũcokanĩrĩria ciana mbere athuri tũracoka tũroerera na tuoerera rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ikaikarĩte twambe tũthondeke mĩtaratara ya ũtongoria wa kĩama nĩgetha tũkahota kwaranĩria na mũthuri twa wa Kajiado ũyũ no wa Kajiado ndĩ wa Laikipia njĩra ya kwaranĩria njuge nĩ ũndũ mwega mũno wĩkĩkĩte atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũthuri wĩ Lamu na mũthuri wĩ Uasin Gishu mũgĩkũyũ nĩ tũrera na tũgũthiĩ ũũ gĩkũyũ nĩ ũndũ wa gwaka mĩaramano ta rĩu no ũyũ arĩ ũkabini ina ndĩ kũrĩa gwa Thamburu Laikipia gwa na angĩ marĩ Uasin Gishu na angĩ waigua marĩ Lamu nĩ ũndũ wa gwaka mĩaramano rĩ rĩmwe nĩ tũhanaga gĩtheri ũgakora mboco na mbembe itiraingĩrana biũ na ti ũru no ũkũria na nĩ tũraranĩria koguo ũkorwo tũkĩoneka ta tũrathiĩ mĩena na maũndũ tofauti hanini rĩ ti ũndũ mũnene mũno no tũririkane harĩ ũndũ waingĩrire thĩinĩ wa irua tondu nitauga irua rĩa ũmũ nigetha mũndũ agĩe mĩtugo agĩe ũgĩ wake acenjie irua rĩarĩ rĩa kũhe mwanake rika rĩu ũmũthĩ rĩ tondu kĩama nitauga tũtikũruithia mwaka ũyũ rĩ ciana iria ikũrua rĩ cigweterera ikaheo rika ikaheo mwaka ũrĩa ũngĩ tutikoyana rika mwaka ũyũ na koguo makiuga atĩ mekũrĩta rika rĩa Gen Z marĩta rika rĩa Gen Z kana rĩa impeachment tũtikĩoĩ no gũtikoyana rika mwaka ũyũ na maheo no rika rĩ nĩ anini mũno mararua twambe tumenye ũguo college nĩ gũthiĩ na mbere na irua maugire matingĩtĩria nĩ twarĩtie nao harĩ program ngoragwo nayo tũrutaga wĩra na andũ metagwo National Counter Terrorism Center na tugacoka tukanyitana na athuri a kanitha kuma St Paul University athuri a PCMF aha Kikuyu tugathondeka curriculum nĩkĩ tũrĩthomithagia andũ hĩndĩ ya irua kũ nĩkĩ tũrageria gwĩka nĩ ũhoro wa irua tiga gũkorwo o mũndũ aragucia na mwena wake tũgĩkinya handũ heho rĩ gwakinya hĩndĩ ya irua gũtikamakania waruĩra kũ tondũ waruĩra kũrĩ athuri gĩthomo gĩkĩ nĩ ũgũthiĩ nakĩ tondũ rĩu harĩa hahanĩte nĩ atĩrĩrĩ kanitha kauga nĩ kũruithia ta rĩu harĩa njikaraga Kiambu ndĩ hakuhĩ na cathedral hena kĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo irua rĩa mwana wa kahĩĩ kuma mweri 11 kinya gũthiĩ na mbere mekuo nĩ gũkũruo no rĩrĩ mekurua merika rĩrĩkũ haya arĩa angĩ marua mwaka ũyũ ũngĩ tũmaherika aya naya nĩ megũtuĩka wakini matinathoma ihinda rĩmwe koguo nĩ tũragayania ciana citũ ũyũ nĩ agakorwo acokete primary no ũyũ ũngĩ nĩ athiĩ secondary macoke magacemania secondary othe arĩa me secondary nĩ aru junior secondary no senior secondary grade 10 grade 10 ndĩreciria na nĩguo mũcera gũtigakorwo kĩhĩ no grade 9 kwĩna kĩhĩ na mwanake kaba kũngĩrĩ ihĩ ciaragio ũndũ ũmwe igakia tondũ ũmenye warĩkia mwana ũhĩ wa gĩkũyũ ũgĩthira rĩ
tutharagio turo wa mwana ucio kihi kiragwo gitire mugiro kuona okorwo ni kia rigo kienda kuga ni kia rugeire mburi ni gikite ate maundu ma migiro ndacokaga gutarwo tene gikuyu-ini mundu thuri akiuria wina ciana cigana ndataraga ihi no ni gutara ndina anake maigana ona acoka kuga mutumia wako ena ciana tondu ihe na ciana na ndacitara watwikaga mundu wa rua kuo kira wekite na guku mbere gekate gathario angikorwo no warua umuthi ucoke guikara na aria matari aru uhiwa yari ni ukurehe urimu hari kirira kiri uthomithitio na ni ukarora wa boy ungikaiga twana twiri kamwe ka miaka tuge miaka 8 kana 6 na kagi ka miaka 3 gaka ka miaka 3 ri kageragia gwika uria ka miaka 6 kareka ka miaka 6 ri ni kageria ginya kwaria urimu tagaka koguo ri ona ukiendaga na utekwenda no ginya kirira kira gikuheana mwaka uyu ciana ici igacokerwo cigathinyitithanio nangi aria marikia kurua ringi mweri wena metwo handu mathinjirwo kana kira makaheo twike kindu gitagwo standardization macokerithio kirira kirugo riu tondu matigwo guo ni arua acoka ohei-ini ukamuruta ohei ucio na njira iriku na mari thakaga nao kurundana ku cukuru koguo ri ti kuhitania turahitania gikuyu kia ruguru na giako undu uyu rokire hindi ciothe gwoko undu mweru thiini wa bururi ira gwokire covid no wonire andu magigacoka raini haya niguo kagithomo ni kiracenjia andu magigacoka raini kumenya riu uguo niguo turithiaga no ta ngari umuthi ngirwo muthi ria kwerio ni gwako expressway na ni gwako ire ngetagwo super highway ya guthii kuria ukerwa atiri na haha umenye mundu acenjagiria hana ungikamenyera gucenjeria hau ri hari twitikiria andu tukugia na mahitia manini here and there no ni gucoka kwagire no njire mũgĩkũyũ uhoro wa irua twitikire kwaja atumia mutumia ni ukorwa hithite mwana wake tondu ni single mother agathi gucaria mundu ndwarira uyu kana makamurehe ginya muthenya wa irua agacoka macoka mucii makagania bathio karumu kau kamo tondu irua ni riri riu ori riu uyu akiria boy baba no igwa ruo pole ndeke gwike akageria as a mother you feel like nekwenda gwika undu ekumwika ate kugo hau hatiagirire ona hanini ona kungithiete kavathi akamuhithie akamuhithie kwa kundu kungi no matika ndakaru yakomage haha na kenyina akomage haha uririkane nigetha dinie thiini wa kirira kia irua ni thomithanagia ginya uhani aikorari ona nyina ari ndarikiuha nyina no ginya meheranie na nyina na nitumeraga atiri umenye riu nyukwa ni mutumia na guku mbere ni ari nyondo na ni ugima wake na ni waguciarite riu no ginya umenya uria wigwitigithukania na maituguo na nyukwa ukorwo kiambiria guikaranagia na arume ugikimuruithio cokio mucokio haha ri hari nyina ri no yo waru acokio haha he ihiri handu gutihega Gaminyo kiongagira ndona mundu urauga haha Steven Kimani arauga murega njenga na athuri acio agitio ciana ici ni nini muno kurua athuri ni marugamie ruriri ni mundu gwitwo Karis kuma Kajiado na ngonongi nake oretwo Harrison kama mekuria kiria inoro live kuria YouTube na kakauga mundu gwitwo Harrison kama kauga aria mararuithia ni undu wa mbeca iria mathukumaga na kauga giki ni kionjorithia kahoa kao ni keru kauga athuri ni metikiranirie othe ati gutigakona irwa gwa kaida gaka tuhitu tutunini na mundu gwitwo muthenya turaragia hana mundu gwitwo kama wa kirigi akihe uhoro akijira kundu aretitwo ni irua riri ringi agetwo thukuru akerwo no nginyagia mwaririe ciana ici tondu ariri kwina ni gwatuka thukuru ino ni njatukanu kwina ciana iria iruite na ihe ici ingi itiraririo ni tumwana tutu turaruire na tuo tumwana tutu ri tuiretu tuothe twi thukuru uyu
tutuikite ki akao aru na batirariria nginya tuhitwo tutungi no riu ri kuri na imwe guku njuhiga imenyi na njuhiga iretie ciringi 50 mundu kwenda kuona uria kuruagwo unaona haria tuka riu nyingi tubacitie ati na ni manjia kuonia aria angi uru wao na ni mbeca kamini hena thina na njuge tugucoka hara tuyoria atiriri wewe muciari ri tondu utire mundu nguka gukuruithiria mwana waku utekwenda tucoke hara tukiuria atiriri objective iri nene ri ya gutika ni urenda mwana waku aru ri ni iriku no tugire atiriri aiko urenda mwana waku agithie aru iru aria ndemengo peke yake ri ni ukimutwara kuria kwenda kumutwara no iko urenda akirue umuri mwana ucio agireirwo uheo kirira kiria kiagirire na ni waiga haha kuri grupu nyingi muno iruithagia athuri ni maruithagia ciana na gitumi kiria giatumire athuri mambiririe mutaratara ucio ri ni kuona tuonire mwana witu wa kahi ni kurarora tugiciria ni atia tungihota gwika nigetha ciana citu cia tuhi the boy child ahote kugitirwo aheo mataro na nigetha ruri rwitu twi ya gikuyu rutikae kuhuka no ni gukoretwo kwina ngurubu nyingi muno na nyingi ngurubu nyingi ikoragwo cie commercial na jitikanie na mundu ucio aiga hau atiriri ati kahwa nigekwa atia ni keru tondu ungiona tariu ni wiva nyingi ciikiritwo ona hari ingi ndona nginya kura Kajiado no ndiracionaga imwe ciikiritwo ni andu ona ti athuri a kiama ndiramenya maumire naku no ni maraigana mareka atia uguo ni kindu kirengira kwira aciari ni atiriri umenye mwana waku arathie kurua niki gitumi kia irua urenda mwana waku akarue niki urenda athie arue nigetha aime stage yaku mekihi atuike mwanake aiko objective yo ndingihota ku achieve at this time ri mwana waku akimutwara ageke atia athuri daruri rwa gikuyu Michael Jengani agweta haha ati ithu tutigua ta kuria Kajiado uhoro ihi wa iruo kiariririo ni mathai ona karijiri tutimaiguaga kaithwe karire twatwekire higo ciothe nyamuka nweno yaumire ku katutangitikira ithwe tuige ruriri mbere na kuiga ruriri mbere ri ni ruriri rwaragie na mugambo omwe toguo ndonire muthamaki witu Thiongo aria muthamaki ekurikia kwaria tugetekaniria na uria auga tondu kungituika muthamaki ariugaga uu na ithwe tugathie na njira no ri hari na mahitia ekei tuiguithanie na njugaga Njenga ni wanyona haha ni ndambiririe gwiciria uria ingicokaniriria ruriri rwa Gikuyu mwaka wa 2009 na ni ndanyitire imwana 2009 2010 na 2011 na ngihota go sponsor irua hindu na thuri matiaruithagia ngihota go sponsor irua ndeika ndi mundu kiumbe iria ihi makiria ya 6,000 na riu ihe icio ciakiruire hindi yo riu ni anake ona amwe mena atumia na ningenaga muno hatiro ndungenagia thiite handu gacemania na mundu akajira nawe tiganiwe ni ndingiaruire ndekaga uguo niki ndiekaga uguo nigetha ati thondeke mbeca tondu ndahuthagira indo ciakwa na ngamobilize mandagitari na wira ucio tukaruta twekaga uguo ni undu wa riri mwana uyu woya watwara thia karue ikari wa mutwarira ndagitari na hau athia arue ikari acokia goka nyumba kirira kiria goka kuheo ni anake acio maruite na matihetwo kirirari araheo kirira kiriku aruira gukwe ndagitari okaingira cube anake ora maka mamwira kindu kia mbere mamwira warikia kuhona uthi wehure biro njui biro arahakeirwo ku akaheo kirira kiogomu riu mwana ucio ni athukio na mwana ucio arikia kurira hau ni ora ikio tweciriria atiri ona turi athuri ona hindi ndekaga uguo ndi personal ikio tweciriria atiriri niga tuhote gutara andu aya ri ciana ici irua ria ndemengo icoke irua ria umu na irua ria umu riro ri na bata aiko no tware mwana waku akarue tu acoke inuke ona kabai karite kurua aiko nda na tonywo
ndũgĩra eko ndanarua irua rĩa ũmũ ona kaba atũrĩte ekĩhĩ na gũtirĩ kĩrĩ ihenya inene rĩkĩrĩ kuo maũndũ maya magĩrĩirwo kũbangwo na mũbango kahora kahora na andũ metĩkanĩrie na arĩa maruithagia atĩ nĩgetha mathondeke ciringi arĩa matuĩte irua commercial tondũ mekuo no ti athuri a kĩama he angĩ mathondekete irua nĩ commercial atĩ mataraga mbeca iria ciahũthĩka kana iria mathondeka we nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi tondũ mbeca cia itĩri itirĩ ciacirĩrwo na guka witũ ngũrũ wa mũtonya arĩ mũnagatho andũ arĩa mena mĩaka makĩria ya 70 aingĩ ao maruire kwa guka na mũnagatho nĩ kwĩrutĩra erutagĩra akoya ciana ici akamba agacitua ciake igoka ikaruĩra gwake agacoka ageta mũtemengi wa ikonde gwake na agacoka akorwo na mũnagatho ena mũtonyi wa kũhe ciana ici kĩrĩra tondũ kũrua nĩ kũrua ndemengo no ũcoke ũrue ũmũ iwe mũciari rĩ hĩndĩ ya kahinda gakinyaga gũtwara mwana waku rĩ wĩharĩirie atĩa ũkoragwo wĩharĩirie atĩa nĩ atĩa wĩharĩirie nĩgetha objective ĩyo ya kũrua ũmũ ituĩke ya gũkinyanĩra he maũndũ maingĩ magĩrĩirwo kũrorwo kuma nginya harĩa mwana arĩkoma ndagweta maũndũ ma kũracia kana nĩ ũracĩirie mũkaguo nĩ ũhoete irua kwĩ mama na irua kwĩ mama rĩhoagwo atĩa kwĩ maũndũ megiĩ mũhingo marĩa wagĩrĩirwo onawe gũthiĩ ũthiĩ ũheo kĩrĩra kĩu nĩgetha ũmenye mũhingo nĩ kuga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ ũtangĩka hĩndĩ ĩrĩa mwana waku ekũrĩa kĩganda-inĩ thikũ icio kenda ona arĩkia kuma mĩtaratara ĩyo yothe ũtarĩrio na ũgũtarĩrio nĩ athuri ũguo ũngĩtwara mwana waku kũrĩa ũtakĩrĩ athuri kũrĩ andũ acio matarĩ na ũmenyo ũcio objective ndĩgũtuĩka achieved gũtirĩ kĩndũ kwa achieve ũkorwo wĩra wa bũrĩ nĩ ũharĩirie mũtiri wa mwana ũyũ mũtiri ũyũ nĩ mũnyui wa bangi kana nĩ mwanake wakĩruĩte kũrĩ athuri na akaheo kĩrĩra nĩ athuri nĩ ũharĩirie harĩa mwana ũcio ũka gũkoma rĩu maũndũ macio mothe to gũteng'era to kũigua atĩ nĩ kũraruo ciana igĩtwarwo ikarue apana reke tũgĩe na mĩtaratara ĩyo mĩega na twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ ciana ici nĩ ciarua cikĩrĩ primary rĩ thukuru yahingũrwo Januari rĩ acoke o kũrĩa rĩ na ndamaka mũno ndaigua atĩ ona kũrĩ igĩkĩonanagia kanyamũ karĩ igeka atĩ na igatigĩrwo ga 50 ũguo nĩ hekũbatara kĩrĩra kĩingĩ na mataro maingĩ na unge mũkono ũyũ mũthuraiga agĩkorwo he mũndũ ũgũtwara mwana akarue this time no kinya magacoka manyitithanio na arĩa angĩ tondũ kĩrĩra mekũheo no gĩgũthiĩ gĩtuĩke kĩũrĩre nĩ ũndũ wa macoka environment o ĩrĩa mararĩ njega tiga nyongere kaũndũ kamwe njuge atĩrĩrĩ na ũngĩona mwanake arua atuĩka mwanake acoka athiĩ kuonania ũcio ti mwanake tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ahana no kuona mwĩrĩ wake wacenjia no hakiri ciake itineka itinacenjia maũndũ maya tũraria ma kwĩharĩrĩria rĩ mũthuri kũrĩa kwĩna nĩnjũ mĩciĩ ĩmwe ndĩkĩrĩ na athuri nĩ atumia marĩ oiki no mũthuri nĩ athĩnjagĩra mwana wake na arĩkia kũmũthĩnjĩra atanathiĩ kinyĩte kuoya irua rũa rũu aheaga mũthuri ũrĩa ũgacoka gũtongoria ithemba rĩa mwana ũrĩkũ koguo ni ndathĩnja mbũri nĩ ũndũ wa mũgo wakwa ngũhe rũa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũndorere mwana ũyũ nginya akauma kĩ nginya akauma hĩndĩ ya ithemba nĩwe ũgakorwo ũgĩtongoria ithemba rĩake koguo no ndakũhe wĩra ta wa mĩeri 2 kana 3 haha gatagatĩ-inĩ rĩ mwana akanyitithanio na andũ ao a mwena wa ũihwa a mamawe nĩgetha amamenye athiĩ amenye kũrĩa rĩ kũrĩ andũ aitũ baba nĩ ndamuno kuga wĩtana witos ona andũ mamwĩtaga witos tondũ kiugo witũ ũmũthĩ gĩtirĩ na mini gĩtirĩ na bata ng'ania witũ ũyũ nĩ witũ na witũ umanaga na thakame
kana muhiriga na nyumba. Nikio mwana eragwo athie kwa mama we amenye andu wao amwe no riku na mburi ici cieragwo iheanagwo andu maratumana na bahasha ciringi 500 yuka hoya irua agatwarwo ni nyina ngurehete Brian ye ahoya irua na weto ni nyua Joy tiwe kuhoya uyu ni anyua we ni nyua mama ni mama kugo ni uigiriki wa mama agia na mitugo miega na amenye hindi ya irua ni hindi sacred njuge na githungu na nikio tene njega ndungiaruhire utakitwo ira na ira riumagwo handu hamwe warikana garombo kau nigugira ira ciana ikona gia kwihaka wambororu na waitimo kirinyaga heyo twagiraga ira niki tondu Ngai ni atikira ni wahoya Ngai rutha mwana uyu arathimwo ni Ngai na ira atherio aha koira mahitia maria mothe ekite kihi na ku ni mathambio ni ira riu ni atuika mundu mutheru ni ambiria guthondekwo utheru riu muthe uyu njengari na ndio no wegwa ati ciana ici ni nini mwana wa miaka ithuĩ twaruga na 14 tondu thathomas twaruga twarikia 7 844 yoka ri ona ni acokirie miaka uyu ya 14 hindi itu ni kwari 13 14 jagoka ino ya 844 yoka miaka 14 turakuria wongerere mwaka ucio umwe mwana wa kinya miaka 15 ti miaka tukiri na bata muno we no hau miaka 15 hena ki hena irungu riu ndo wagithie kirinyaga wagira ira wathambia mwana wa muhaka ira wa muruithia wacoka wa mucokia gikoini ni ukagira ira ringi kana ugeka ati no twituurie maundu maria twambirie kumenya mitugo kana mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ o undu wikagwo gutiri utari gitumi tutige kweheria itumi icio hindi wathi guneana mwana akahoirwa na ciringi 500 ri kana 1000 ri wathi ya magathinjirwo ngoime moya iria ciarehwo makarianira ageta tatawe ciana cia tatawe cia mama we kamero ni tataguo uyu ni wanyu uyu mutikana ruwe ugakorwo akihurwo muririe mwiritu dukana muringe itheru tondu mutiagirwo gukuhaniriria na wanyu ihinda riu ni riraga nikirona riu ciana ri ona ciarua ri maracoka magakaingira nate hindi kurari covid era kwari andu ciana ciahingiritwo mici tukihingirwo mici na ndona mundu witwo David Swani ni arari uhoro ucio wa covid airitu aingi muno ni magire mau teenage pregnancy nyumba ihinge murango ni muhinge no ciana ni ciageiru ciarutako oya me nyumba tondu hekirira materirwo ati uyu no wanyu ndokana muringe theru ndokana muhuti na ni mugiro gukomana mwari wanyu kwa riu maundu macio ri twambire kurora warie wa kwaga kirira ha muico ri he fatha witagwo fatha kuria fatha kuria no utongoragia irua Philip Kuria akoro parish itagwo Firithia kuria Nyeri no tene ari Laikipia andu etagwo Matanya agicoka agithie parish ya Nanyuki niwe watongoragia irua na niwe tuhite wi ona umuthi niwe wina muthegi wa irua wa Laikipia county fatha Kuria ni athiaga gatwara ciana cukuru ya Matanya kana hau ndu wetagwo Likie akoya ciana agacitwara cikarugira handu hamwe hindi mwe kahika mweri mathie kurua ri ira mekuhariirio gaka atiokire cukuru kule maruagira kugwa ya gihindi ya maumire kindu kia mbere ni guthi gucaria Brian athire ko maikora Brian ekwa mena nyina gitanda kia nyina makimuria atiriri makiginya nyina ndari kuo ari o wiki no waruire ko ndatwarirwo thibitari gicokio ha akiurio muikaraga nao na mama makimuria guko ni kuri guoka mundurume aca we ni ugukua we dukana gakimaka makiuma magithio parish ya Nanyuki maikora fatha Kuria cia ndana kweka rugano aka fatha Kuria makimuria akimwira ati Brian ni agukua ndaigwa to Brian to tigwa gitagwo Brian ni agukua ati ni agukua ukomugire ati ni agukua fatha igwa mwana ni agukua ri niki akite aruire muci uyu agiciria aruire akirwara ni gukwara akingira ngari ngirai haha okwa akahi wa Brian makimiro ni agukua niki ndari atarwo ni mundu gutire woka mundu rume guku
onaga ukua mwiri ne ukua haki nima father akimuoya agithii nake parish akira aya agi ikarai nake riu amakiambiria kumutara kuna mahonokia branda gekete ndagakue koguo ndamini ate no urue gode ino gamini areta Demengo ndikwenda kumita Demengo nimeta gukirua gode gode no urue gode no ukue hakiri tondu riri aikorwo ndunatarwo uria kwagirire na nikio twina bata muno tuthondeke tuge atiriri mundu warua kana waruira kanitha-ini kana ni kuo komacio andu mathia hindi ya iruo kerwo ku ne 150 uthome giki na giki na giki na giki na giki toria kwiragwo mwana ngithie cukuru kana wathomera ya private kana ni ya thirikari ni uguthoma giki kwina curriculum uguthoma giki na giki na giki na waruira kanitha aya moganitwo ni kanitha tige guthomithio kuma Genesis ibuku ria kiambiriria uthie nginya kuguuririo ukiragwo ucokere ciugo cia ugitwo ni munabii umwe thomithio ucio no thomithio witikia wa kanitha iyo no thomithie mikire yao na uria mekaga no kurua ti kanitha koguo haha hangi iyo ni thie hari marungu matatu niyo irungu rimwe marungu maya mangi meri thomithio unduire wanyu tondu na mĩikarĩre ya unduire wanyu tondu kurua niki ni unduire koguo ri turirikane kurua kugurana ici kuracia gurario maci ucio ni unduire koguo no korwo turiga maundu mo Kristo-ini twikuririkane unduire tutikawogomi hari uhoro ucio wa kutara ciana ni uhoro wagirwo wikirirwo muno umuthi maundu maria mekuo toguronire agency hafara kwina andu metwitaga Al-Shabab kwina grupu cia na iroragana kundu airetu niona makiuragwo ni anake no nginya gukorwo na kirira kirumu na koguo niturutaga na he mutumia uranjira ndimugeithia witagwo Irene Ndungu turutaga wira nao tondu ni matuteithagiriria me organization itagwo Global Community Engagement and Resilience Fund GSAF na ithuĩ tũrĩ kundi Foundation for Dialogue the director ku mana tuhe bia magatuteithĩrĩria uhoro wa gutarana na urikiru muingi muno nigetha tuthondeke kindu gitagwo riri uiguano wa rika tondu ungiaga guthondeka uiguano wa rika ri mwanake ndakamenya nie na njenga tutiganite ate nie na baba tutiganite ate niki kihaga gatagati witu nigitio ikigagwo atia kimenyagiriro atia koguo muno ona ara muraruithio muthe thii muthomithie kirira na mwite athuri na mwite andu mekota kuyana kirira no mwitikire twarikia tukimuhe rika tondu tukamuhe mwaka ucio ungi mwitikire gukarihe ciana icio ithome wa muico ningurire kiama nikibangite na ngathi tukagayana wira wa irua he muthamaki urugamire witagwo Thiongo wa Gitau wa Haharari na kirowe ni wori rugamagira horo wigi irua na mataro ma tuhi na tuiretu koguo nao nyakinyua citu ni ihetwo wira wa uigiririki ciana ciathie kuria gukirua cia tuhi na wairetu magatwarwo handu kirathi kuma thiku ithatu guthie nginya thiku ta mugwanja tariu Nyeri mutumia witagwo Damaris Nyambura wa mutigaire Kariuki wa Kabui no Kariuki wa Kabui ni ahurukire mutumia wake ni atongoragia atumia na magathii magathomithia airetu ni matukanagio kona airetu turero matukane hatire thina tondu airetu matingirwa nyonia kindu hatire kindu kironani kiu ndaigwa kirarihio 50 no mitugore no mathomithio miaka ikuhaniriirie tondu marika mao ni maingiranaga kuna no mwana wa kairetu nake gathi gatwaro handu agatarwo nigetha airetu aya ri tondu mwanake ni erirwo endu kana hure muiretu ri airetu marathi magatwira mwanake mata tariu acio meguthi primary atwirwo mata ri okorwo ni atarirwo wega ni erirwo ndukanahutie muiretu ndukanahutie mware wa nyukwa ndukanahure nyukwa ndukanahure mutumia riu ndangimuhura we gutio ndangigwika we no wa wana riu ri makambiria kumeta wana ku no nginya mathomithio mero ti wana ni gitio wekirite handu hariku ku maundu macio mena bata muno ndenda tuikirie na arua tucokeria ni tukurania uhoro wa ni twari uhoro wa Demengo kana ego ikonde no hena ka generation fulani na ka generation gaka wakidio geta ka generation hena itweka fulani ona no gutwarwo matwarirwo ati okirire
akirwo nĩ ithe narua rũcio no gathi kũrua agĩtwarwo kiriniki yarĩ hau na ikireka no kirehwo muciĩ no horo ũcio kireka koguo hena andũ matathire through kirira niĩ njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa cũcũ gwitũ etagwo kwa Roda Roda nĩ cũcũ very strong woman ati we ngumo ukira nginya muthuri we Karanja ati nginya we etanagio na cũcũ etanagio kwa Roda na tugithi kurua twaruire ithuĩ tũrĩana njokagiria mama witũ gwĩtwo Haruni ngatho mũno Haruni Njoroge ni brother ya my mom no niĩ ndagithire ũkĩhoya irua na twakiruire gwake akiana gwake twaruire mũriũ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Haruni tukirua mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Gĩthuku tukirua mũndũ ũgwĩtwo Koinanga wa Karũga na niĩ Njenga wa Mbũi tukiruira kũndũ kũmwe tugitirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũkurima mwega mũno mũthuri njuga nĩ ndoirie ndegwa yake uria watutirie na mũthuri ũgwĩtwo wa Gĩthuku Arthur AG rĩgwa nĩ ndamenya nginya rika rĩakwa nĩ rĩrĩkũ then tondũ cũcũ nĩ arĩ aranĩria na thuria kahinda kau na nĩ mariuga rika rĩrĩ rĩgwĩtwo rĩa Ford rĩu nĩ ũkĩmenya nĩ kĩrika nĩ kĩhĩndĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twakĩrua no igũĩ ithuĩ nĩ twagĩa na mĩtaratara na nĩ twerwo na nĩ tuoka nĩ twathomithio nĩ andũ aya na my brother Karanja nĩ moka matũthomithia wega atĩ nĩ mwamenya kĩrĩra hau nĩho ndĩrĩruta kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkĩ kiugo tu atĩ wewe warika rĩna kĩanjia gũgĩa na interest no gũkĩrĩ na groove ĩngĩ nene te marokagĩrwo rũcinĩ ũka atwarwo gwa Kĩmani wa Ruvani agathi akaruithio agacokio mũciĩ hakĩrĩ nao ona drone haha makĩũria ciũria aingĩ mũno atĩ kũrĩo kũrua nĩ mwana atwarwo is because no nginagia arue to nĩ arikia 7 arue to nĩ arikia 7 ino rĩ nĩ arue no matirĩ na kĩrĩra tũgũgĩka atĩa twĩ ta thuri twambe tũcokie kĩrĩra kũrĩ aciari niĩ ndikũmũhitha ndĩ ũmwe wa arĩa maraheanire kĩrĩra harĩa Valence tondũ ndoni atirĩrĩ ona twakira na nĩ mararuithia rĩ mekũhĩtũkĩrĩrwo ũguo rĩu mekũhĩtũkĩrĩrwo ũguo no ndacokire ndona twamahe kĩrĩra kĩa ithaa nyinyi mũno kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ andũ acio nĩ matigwo na ciũria nyingĩ mũno so seminar nona rĩu ĩno radio horo wa curriculum atĩ mwana nĩ oka nĩ arua kana aruĩra kanitha kana aruĩra kũ curriculum nĩ ĩno na waciari atĩa hau no ndenda tũke tuingire twarũke rĩu aciari aya o hanini ndaigua ta tũrĩ arika rĩmwe mũkĩrĩa nini kũngĩra nĩ ngĩro wa nyayo thayo na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno Jane Kirago Marco Michael David Swani nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kamande na Pauline hi Mike mimi sina brother but niko na one male cousin from my mom's side akoria naweza muomba my sons wanaweza muomba irua icio nĩ tũkwarĩrĩria tũcokeria tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrora kwĩna arĩa maratwĩrora kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo YouTube live asante sana thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria cianyu inyuothe na inyuĩ mũratwĩrora kũrĩa mũciĩ 2248 nĩyo namba itũ ya SMS twaranĩria tũikĩria coke kahinda atarĩ kũnene Kwani ulikuwa expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello, wape dom shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa.
Mwikiri wana ikuru na ishikiri na shiakwa. Ushia jungwani ya Muimarika Properties Limited. Tukurehaire Green Valley Estate Supia. Dakika 15 tukuma na kuru CBD. Na dakika 2 tukuma na mine. Totina geti ya ishuje ginyane rufio. Na thogora ugafashiriro niamune shiriki giri magana mguwaja mamirogo etano. Ereta special offer. Mugudo yore katakatini kama biashara, mashukuru, makanitha, madhivitari na mage maige. Tuhurire dhimu kuhetokera 0700 000 241 kana 0708 000 002. Guthie kuona mugudane o muthenya. No tusherere wafishi neshito haha Naikuru Town CDN Plaza that floor. Kana Thika Maisha Heights Building that floor. Wegwatire Muguda City. Imarisha maisha na imarika. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka na home of discount. During COVID nilipoteza biashara yangu na pia marriage yangu. Mimi naitwa Jane na Tala wameniokolea sana. After kupata hiyo pesa nilinunua nguo, nikauza, nikapata profit, nikaongezea stock na nikanunua viatu. Saizi naweza lipa loan on time na hata nibaki na savings. Asante sana Tala. Tala, tunawaaminia. Jumamothi ni atariki 9 mweri uyu. Hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Na andu aingi matiri marutwo mwaririe wothamaki wako wao. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka kwa kiari kwa mwonokia Jesu Kristo. Tukiaragia language ya dini citu, twaragia language ya baba witu. Ni Jumamothi ya tariki 9 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. View Travel Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ladies and gentlemen, shiko hada vinasara na ndudu okamenya ndo kudunda kudonjo sawa. Slow down, baby. Hear them on. Who that? Girl, something that me love it when you do that. Hear them on. Who that? Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS. Kĩrĩa kĩratũma Ngamini wĩigue ngĩũria kĩrĩa ũndũ gwĩtwo kwarĩria kana kwamba gũkorwo tũgĩtuonya aciari. Nĩ ciũria iria ndĩrona haha. Ndĩrona ciũria nyingĩ mũno. Tarĩu he mũndũ haha aroria geithĩkai athuri, niĩ ndĩ single mother. Muthuri wakwa ahurukire gatene ndakĩndacĩirie
vatie ni kuracia before my son aruete na kyo gya kauga atiriri ni ndire brothers ndona haha kiuga ndari brothers no ni ari cousin imwe ya mwena wa nyina akoria no ihe ciakwa no cihoe cousin yu irua na ke ndaigira kuria SMS-inĩ iria ngona hai ni ne wage cikuma Dandora ni muthuri wakwa ni akuire miaka 5 mithiru na ndaracitie kamona gakwa nige kugimara ni kurua ge kurua ni kahoire irua kwe my brother hena thina diaraceirio oria hena thina na diaraceirio kirira giki kia kwamba gutonya aciari hana hote niguo na he itana boco kia ciuria icio ciurio hau hari no ndu mwe kugwetete tutanathie break wa andu anake aria maruire aria matwarirwo thibitari na ningi kuma ta kuma 1980s gukana guku acia matwarirwo thibitari magithie makirua na matiaheirwo kirira kihonia no giki tondu tutingiucokia kiganda-ini ukirina tondu ndire cia andu acio ni agima ona mwe ni amariko maitu mena atumia onae wari na munyaka muno wete no atirirwo ni mundu no ni muthuri ro ikiheo kirira kia ukikirua ngone no kirua umu we waruire o gikondere ndo akiruire umu ndwaheirwo kirira there is an opportunity ni ukwenda uthie kwanyu gicagi kuri na athuri a kiama na mena miaki uthie uingire kiama-ini na inyu athuri a kiama hinde mwathie kuria miaki-ini hinde athuri mararuta mburi kana ni cia hako kana ni cia ndegwa kana ni cia horio mwakoragwo mwina forums cia kwariria andu na kuu no kugie mweke wa andu acio mataheirwo kirira mahote kuherwo kirira kuria miaki-ini hinde iria athuri mathie kiama na njukiria andu a kuria Nyandarua ngatho kuria murungaru turari kuo yume rathirire ne makite thingira munene muno twatogoretwo ni ngamini munene kinywa mwangi kuria okumanyitira nigetha make marikie thingiro ucio na ni turenda athuri o miaki kana o county mugerie o county iko ina thingira na mwacokia mathingira kuu nikuo andu aitu nikuo anake aitu kuu nikuo athuri ya matai na kirira marithia kuherwo kirira na tuhitu itu na athuri magithie kiama magaithia na tuhitu wao iyo ni njira imwe athuri macokie mathingira nigetha maheyokire tutige gutua ati uhoro wa guthie kiama-ini twathie o kuria nyama twathie kuruta mburi reke turute mburi na tugie na time opportunity ya athuri na nakera me ku ndegwa citu iheyokirira tondu nima uguo waiga there is a gap ni undu acio mathiete matarikiria njoke haha kiuria kiorio horo wa singo matho cio waiga ndaraceirio na mwana wake kana ekuhoerwo irua kuri u ke njuge utenderu urinja wiragwo nduri mwithemere no korwo ndukiri na mbeca cia guthii na we singo mathari ageko nduri nyambe njuge we singo mathari ndungithie kwiraciria tondu kiri na muthuri kindu kiria wagirirwo gwika wagirirwo guthie uhoe kirathimo kwi muhiriga kwi nyumba yanyu nigetha mamawe wa mwana uyu aingirie warikia kuha kirathimo aingirie ciana icio acihe muhiriga na cihe muhiriga wa gukawe wa ciana ici nigetha atuike ni wori cirugamagirira taitha wao uguo ri aikondu muracirie ri ndikugo thio karacere tondu ndaigwa ciana aria maragithie marakeingera iganda-ini umuthi ndungihota uguthio kurio mamae wa ciana ukimwaririe wenyihitie umwire etikire kuhe mwana irua kumwitikiria kirathimo nigetha athie arue ndakae kuimbirwo na acoke arue na ome kiu ni kirathimo kina bata muno nawe mama ungikorwo ni mwana ri ugitie kwiyumia muno ungikorwo ni mwana na muciari mokite ukihoya irua ndukae kwiyumia muno tondu no ko matire na mbeca cia kuraciria kahinda gaka utire mundu kuaye muthini no mari thukuma ni meguka ni megukuraciria uguo ndugetigire no ndugetikire mwana athie kurua atambite kuhoerwo kirathimo kiu kuri mama we na ikondo na brother ri nituge mama uri hoyagwo irua ri ni mama uri nyitanitio na rurira rwaku na mwana uri nyitanitio na rurira rwaku ri ni mama guo wa mami wanyu ti mwena wa thoguo
nĩ mwena wa nyũkwa mwena wa maitũ wanyu mama ũcio no ũngĩhoya kĩrĩra agĩkorwo mama ũcio no ũngĩhoya irua na angĩkorwo mama ũcio hatikĩrĩ rĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa guka guo rĩ kũu mamu wanyu oimĩte rĩ kũrĩ o mama ũngĩ na kũngĩkĩaga mama biũ na kwĩ mama wĩtagwo mama wa kĩahũ-inĩ no wega ũhoya irua na kũngĩkorwo gũtikĩrĩ acio othe rĩ ona mwana nĩ akĩhoyagwo irua nĩ athuri no ũthiĩ akĩheo irua nĩ athuri a rika rĩa ithe ũguo no akĩagĩrĩire ũguo ũguo njuge atĩrĩrĩ irua rĩhoywo kwĩ mama na nĩ mama ũrĩa ũnyitanĩte na rũrĩra rwa nyina na hangĩkĩaga hakohe mama wa kĩahũ-inĩ na ndikuona atĩ no gũkĩage atĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio ũtingĩagwo mama ũngĩkĩhoya irua tareke tuongerere hau tondũ nĩ wamahe handũ harie mũno tũmacekacekeherie ndikwenda twaramie mũno tũcekacekehie tũmenye irua rĩhoyagwo kwĩ mama nĩkĩ twĩtagwo atĩa ithuĩ twĩtagwo rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rĩtwa rũrĩrĩ riumanĩte na rũrĩra na rũrĩra nĩruo mũkonyo ũyũ ũkoragwo haha na mũkonyo ũyũ wa rũrĩra nĩguo nyitithanagia mwana na nyũngũ ya nyina rũrĩra koguo nĩma biũ aciarĩtwo nĩ mũtumia ũrĩkũ nake mama we wa mwana ũyũ maciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ ũrĩa mũirĩtu maciaranĩirwo na mwanake rĩ mwanake mũirĩtu waciara mũirĩtu kahĩĩ gaka rĩ ithe matiakiumire nyũngũ ĩmwe ya nyina koguo nĩ arũrĩra rũrũ rũrĩra nĩkĩ nĩ thakame ĩmwe na nĩkĩo kũhoya irua kĩrathimo gĩkĩ Ngamini aratarĩria twĩkĩre mkazo hanini nĩkĩo ndauga tũcekehie hanini atĩ ũrahoya irua kwĩ thakame yanyu na thakame yanyu nĩ ya kũrathima na nĩwe rathimaga mwana nĩgetha athereme tondũ thakame ĩno ĩngĩ ya mwena wa ithe no ĩkorwo na kĩũria no ĩno ya ma nĩ kĩmwana etagwo mama ũyũ rĩrĩa tugire ũyũ nĩ witũ mama nĩ mabiũ haha watarĩria haha rĩrĩ nĩho ngwendaga kuongerera tigũcenjia ndauga tũhacekehie mwena wa ũrĩa ũkahoywo irua ũcio wetwo mama wa kĩahũ-inĩ tũmenye nĩ kĩahũ-inĩ kĩu nĩ kĩrĩkũ mũirĩtu wa gũtiaciarirwo anake gũciarĩtwo airĩtu atheri koguo gũtirĩ mwanake wa kũhoywo irua nĩ kwaga ũcio wetwo cousin tũmwĩtaga atĩ na Gĩkũyũ ũihwa-inĩ cousin nĩ twaga rĩu cousin mwanake wa wĩtĩtwo rĩ tũhana mama wa cousin ya mũirĩtu ũyũ airĩtu aya nĩ mahika airĩtu aya masista ma nyina wa mwana ũyũ nĩ mahika mũthuri wao rĩ nĩ anyitana na mũirĩtu ũyũ rĩkũ mũthuri wa airĩtu aya sister cia nyina wa mwana ũyũ nĩwe wĩtagwo mama wa kĩahũ-inĩ tondũ ti ndanyitanĩte na rũrĩra nĩ mwahũku erũrĩra kĩahũ-inĩ koguo anyitanĩte na rũrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahutanĩtie na kĩ na tataguo na kwaga gwĩcario mũthuri ũrĩa ũngĩcario acario o mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya gũthiagwo kĩama-inĩ nĩ ta ũrĩa kwambagwo nĩho ngwendaga gũcekehia hanini nĩ ta ũrĩa kwambagwo kĩndũ gĩgwĩtwo mũbango wa ũgũrani ũgũrani ũngĩthiĩ wage njĩra biũ rĩ nĩ twambaga rĩu kũgĩthiĩ ũkĩage biũ rĩ nĩho athuri maugaga makauga nĩ twamũra tũrĩ athuri ũyũ atuĩke wa andũ arĩkũ nĩho nguga ndacekehia hanini tondũ ti mũthuri ngũtinagia na harĩ kaũndũ ndona haha ndorio nĩ mũndũ oria hĩndĩ ĩyo mama arahoywo arathiĩ kũhoyo irua rĩ atwaragĩrwo kĩ ona haha nĩ ndĩrona mũndũ anko anafaa kuitisha nini mũndũ ũgĩtwo Eunice Mathenge nĩguo no thondeke sio kuitisha kupewa nini nĩ harĩ kĩrĩa nĩ harĩ na andũ makoretwo makiuga atĩ kwĩ ngoima cia ũihwa na kwĩ na mbũri cia matũ na andũ nĩ makoretwo makĩnyitithania nyamũ icio cierĩ na itirĩ ho ti kĩndũ kĩmwe itiganĩte mama aheagwo mbũri cia matũ na nĩ ndũrũme na mwatĩ na icio ti cia ũihwa rĩ nĩ iria cianengeragwo mama wa mami wanyu hĩndĩ ya rũracio icio nĩcio cia ũihwa no ici cia gũthiĩ kũhoya irua rĩ ici ciĩtagwo mbũri cia matũ tondũ mama guo rĩ ona hĩndĩ andũ matũragwo matũ rĩ nĩwe watũranaga gũtũrwo matũ nĩ kuga nĩwe ũkũheaga kĩrĩra ndũgĩra nĩwe gũtũraga ndũgĩra ona rĩu ũgĩthiĩ kũrua nĩwe ũragũtara
tondu mama wa mundu ri na enyarume ri no ta nyina wa mundu mundurume oguo ri mburi icio cia matu nicio ciathia kuhoirua nacio na ni ndurume na mwati no ngiko tari nacio ri ona ngithie na kigwa ri uhoe mama gwe irua ri na kinya no kimutwarire no kinya atware cianda mene na ndathimi nigetha kione kindu gya gukurathima uguo agikwata kiriri we ndugetigire we muciari oya mwana waku thie kuria mukore mama o kiugo kiu gya kukurathima kwira ndakurathima uthie rue no rue umu na ndukae kuimbirwo kirathimo kiu kina bata muno makiria no ni wega athuri na atumia ara twi na atumia tumenye ati hindi no mwana athie kuria itiri-ini aitwa thakame ndagitari igire haha iheitire mugiro no umenye hindi arikia guitwa thakame yaitika thi kuria itiri-ini riu ni arikia kunyitithanio na ruirigo rwa ruriri na ngomi ciao uguo angikohe maundu mange muma thutha mekwambiriria kumunyita o hindi o iyo na nikio wonaga gutiri kihi kiguruki no ngithie na uko barabara-ini ni ukora maundu mambagia gukora mundu o hindi no arikia kurua uguo ri ni wega twivange tuthie turikie maundu ma kwa nyina na angikorwo heri na undu wiho weritwo ugakorwo urikitio mwana uyu atanamba gwika atia uthie guitwo thakame tondu arikia guitwo thakame agikohe maundu mange muma thutha hau na hau ni makwambania nake athuri tathikire ciuria ciha nikio kiratuma nyende turikire muno uhoro wa kirira na nginya kwariria andu mari katia mari koma makitwara ciana ciao ikarue wakawa jega we left these traditions long time ago circumcision of our boys have been a family affair unlike other communities reviving what was erased 100 years ago is a tall order which is causing confusion and anxiety to our children Margaret Wajukonake akaugatire I'm kind of worried about my son he was circumcised in the hospital atirirwo ni muru wa nyina na ithe dikuona ta ekirira aheirwo ona tutia hoire my brother irua na nidaremirwo akauga nidaremirwo ni guikara can this affect his life todo now he's 36 na ndari agia muka kana gwikindira muturire-ini ungi nake akauga atiriri hi Mike we are tuned na ni mundu witwo Brayo Kamjoro akauga hi Mike we are tuned na kama nishatairi na sikuomba my uncle nifanye nini niliomba shosho yangu akauga atiriri nipelekee nini uncle yangu na nianze wapi kama anataka pesa nitapata baraka kwake niguaroria na kio ngiakoria atiriri neigua tukigweta marika maitu haha aretwo Gerard Derito akauga erika ria 1998 riari ririku tabe tucoke riri ni waruire na ndwahoire irua na wi muru kiria wagire ni gwika undu wa mbere mwana ke ucio one na miaka igana ni agirio guthie kwi mama we uria wiho nigetha ukiuge atiriri ndiatarirwo njuke kuhoya irua no ni ndoka ndugathie moko matheri ndigukwira kiria gukua ndugathie moko matheri kuo kindu ona korwo wikira kabasha kuwa kindu okorwo wina indo ni guthio na ngoima ya guthie kurianira na niguo kwagirire ithie twarwo nigetha uge atiriri mama hindi ndagiro no uka kuhoya irua ri ndiokire na he ciugo ciaku utari wa njira nigetha mama nawe wai mama wire mwana uyu ni weka wega ni guka nduri mucerere no wacereirwo hanini no wagirirwo amuhe ciugo cigana igire na murathime kirathimo kia mama kiri oho kiria tukwenda ni mama acio matige guthondeka tari thire wa guthie gwitanio igoti-ini mwana uyu ni wa mwari wa nyukwa na mwana wa mwari wa nyukwa we wina uigiririki wa kuona ni umuhete kirathimo na ni umuhete mataro koguo no cio wa 36 okorwo mama weho na gicari okorwo hatigire acario uguo twatariria athio kuo akiuge ni ndacerirwo ni guka na tikwenda gwakwa ndionire wa kuheki
mataro macio no riu ni menyete ni ndagirirwo ni gwika ate ni gukana ndigũikana no ugu akira twike ugu uria ekwirwo ni mama we ni njiraga mama acio okorwo ndari na ngoima onawe no gucarie kira kina bata ni kurianira guikara thi umuhe mataro maria magirire no muigirire moko umurathime we wi mukuru kumukira wi mama we wi na ungai waku na niwe wi na rurira ruria thakame ria yarurira murathime na nikio mama atarumaga ta njira atiriri sorry no gutinia taru ha he mundu gwitwo Steve Gitao anajira jega watching your show, great insights from the elders you are hosting in studio. Santi sana Steve. I'm just wondering what happens to a boy who is a product of an intermarriage. Can the boy seek permission for irua from maternal uncle who is not a mũgĩkũyũ? Yes. Tondu riri arahoya ni gucokera riri rurira ruru arahoya ni rwa nyina na nikio ndauga mama ndarumaga ni warika tweragwo ati mama ndagethwe mukonyo gwithwa mukonyo niki ni kuga ringi ni wa murakaria kana wa muhutia no igwa ati muihwa ndaumagwo kana ukerwo tweragwo muraru ngeingira iniuru ukurutwo ni mama guo ni kwirwo mama guo ni wagirire gukweheria from any danger koguo no korwo nyina wa mwana uyu ti mũgĩkũyũ mama we nowe mama we yurage kiaga niwe mama we tutingicaria ungi tuike tondu riu ni hiketie mubaruhia koguo mama we waciana njira ihi aria maituri ne megutuika mama we matingituika koguo he gitumi gia kuga thakame ya nyina irathime mwana ne mugitire from danger na nikio eragwo aingira muraru mama eno uri muruta ni kwirwo uyu niwe wagirwo gukura thina-ini uria munene koguo uigiriki wa mama niguo urathi ukiuraga na andu hangi arate uigiriki wa mama muno ni anake aitu manyuire njohi riu akora muiritu ni rauga riu ri my brothers ri gahoya kiriraku no the ni arevi tatumia ndirari nao marageragia kuhe horo cio ira othe ni manyuire njohi angi manyua bangi nguthi magatare mwana mamugwatie uri u no nyui wa njohi koguo na wathuri amari matura-ini nitugerie kwariria owiro wa kwariria nake tondu gutire mwanake ti aingi matari mama wa mundu ko tutikonage mwanake bara tugeciria utike ati uyu ndari horo ena bata tondu okorwo ni mama wa mundu ni akaheana kirathimo kwi mwana kuna hena kiria gia kuhariria na kireme matura-ini aria magatuika mama aciana tondu nginya makaheana kirira na marathimane na uigiririki ucio uhoro wa gukorwo ati nduraracitie na noerwo he maundu kwa muhiano mwana ni akinya miaka 15 mwaka uyu ungi na twike riu ndangikira hau na nyina ti mugure na ti muracirie mama we wa mwana ucio mubange na muiritu ucio wanyu wewe mama okorwo ni wa my sister tubangane uria nguteithia mwana uriku ucio aruwe moko-ini makwa ni tukaragia mau mangi marura acio thutha-ini no ndukarekererie muiritu oe mwana atware amunyitete guoko auge ndarehe waruo murarihi ate guku ina goro agathie kuku ungi ona atara mbeca ndakiiguite kule ni 5,000 ona ndaramaka ni kigirikwo ku riu akiuga ati reke kombe itagwate iciatumia meka ciaiga nari kana gathie kira group wakwa ni rarua reke imuhe mbeca rita riri ena bata o mwana arue nigetha tuike wa gwitikirika ni aria angi gwitikirika ti kuigana kirira nikio kina bata muno na mwana gucenjia na marungu na gucenjia mithiire na mĩikarĩre koguo ri turirikane kirira kia irua na nikio tuga irua ni igongona rimwe ria maria manene thiini wa Ũgĩkũyũ irua ni rio inene biu rikarumirirwo ni ngurario niki tondu irua ni ria itura riothe ni ria community yothe ni ria andu othe na nikio ria kwaruagirwo ruwi tiri mundu wagiragio kure kuraruitherio ona iye ni cia mite iguru tondu ni na nikio kwari nginya mararanja andu othe gukainwo ruciu nukuramenyeka kwina irua na gutire wira ungi warutagwo hindi iyo no ruo muthi ni ukora mundu wewe muciari no atwara mwana nikio turuga na marabatara kirira wa mutwara akarue watengera na ihenya muno watigania akinyo kaingira ngari ugathie wira kunene ugacoka guka kuri uri wira-ini ri hihi heru thayo mwana wakwa rauma ruciu hindi o mwana aruite ri nawe ni hari uigiririki uri oheirwo ni ngamini ha athuri meragwo mwihingei mutikaruta magongona merire ari ni ine rira ni rio inene ona wewe okorwo nduri muhiku wewe muiritu kuga ndukaruta igongona ringi okorwo ni uri murata wambe umuhe rutha wiki icio igiri
nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma mwana ũcio magathira nĩ auma kĩganda na nĩ oka mũciĩ nĩ amũkĩrwo rĩu enda gũthiĩ magongona mangĩ wĩke atĩa watukanie mwehingo na nitũkũrikĩra tajate gamini wanaga atire hainjenga nilienda kuomba irua nikapewa na anko yangu na nĩaragĩkuire no brother yake atũraga anyinagira atewe niwe wena irathimo ciakwa akauga what can I do so haha tondu nĩndĩrenda tũingĩre mũno kĩra gĩkĩ tũrikĩre ũhoro wa kwamba kũhekĩrĩra arĩa maratwara ihei karue ona tutarĩ tũrakinya harĩ ihei icio cienyewe arĩa marĩtwara ihei ici karue 1 atiri 2 amama ya marahota ruo rauga what if this uncle atae hakuomba ruhusa na kwa akauga good morning Jenga no wega mũtwĩre marika akauga no wega mũtwĩre marika ona niĩ ndĩ wa rika rĩu mĩena ya 80s na ndiĩ ndĩ wa rika rĩrĩkũ no na niĩ ndiahoire irua kuma kũrĩ mama so harĩ andũ aya kamini ati ona tutari turakinya harĩ ihei ici tondu na drama kire muno mwaka ũcio ũngĩ kuona atĩ ihei nicio iraru ici ciarĩkia kũrua ciumĩri nicio rĩu ina kirira ona gũkĩra maithe mao ndaigua tumwana tu tumwe tukauga thuri thai ithe akauga niĩ ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ndũigua ina ithe ndoi kamini hena thĩna wĩho na reke njuge athuri aithe a ciana harĩ handũ tũcokete thutha ta rĩu niĩ nĩ thiaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wakwa kũrĩa athomagĩra hĩndĩ ĩrĩa mena parent day na ũndũ ũmwe ũmakagia mũno nĩ atĩ wona hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũrĩa andũ arĩa ngoraga kũrĩa 80% makoragwo marĩ atumia ithuĩ athuri rĩ nĩtwatigarĩirie maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo ũigĩrĩrĩki witũ tũkĩweherera tondũ rĩrĩ angĩkorwo wĩ wĩra waku nĩ gwĩthiĩ gwĩthũkũma rĩ warĩkia gũthũkũma mbeca iria irarĩo mũcikĩrĩ ciaku na gũkĩrĩha nyũmba na maũndũ ta macio no ũgakorwo ndũrĩ na connection na mwana waku atĩ hatirĩ hĩndĩ mũikaraga thĩ mũkaranĩria na mwana waku ũrĩa ingĩenda kũmũ advice nĩ atĩrĩrĩ caria kahinda na makĩria mũno tondũ nyendaga kwaria ũhoro ũrĩa real mathaa ma hwainĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩa irio cia hwainĩ tiga gwĩkagĩrwo ciaku gaikara harĩa wĩika ikarai handũ mũrĩanĩre the most important nĩ dinner ĩyo mũrĩanĩre na ciana ciaku na hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhota gũthikĩrĩria ciana ciaku ũkĩaranĩrie nacio na ũgĩe connection nacio tondũ wana waga connection na nĩkĩo ũrona mũthuri arĩkia kinya mĩaka 70 ciana irathiĩ ikanyitana na nyina tondũ rĩ nyina ciũĩ ũgagĩtigwo wĩika ũgagĩkua wĩika kahinda ga gũthondeka ũhoro ũcio nĩgetha ũgĩe na connection nĩ ciana ciaku nĩko gaka ndũkae kũrekereria ũigĩrĩrĩki waku kana gũkorwo wĩ irresponsible ũhoro wa irua rĩ mũndũ ũyũ kwanja ũratwara mwana kũrĩa kĩganda ndagĩrwo kũwe mũtumia hĩndĩ ĩyo mũthenya maraheo kĩrĩa nĩmagĩrwo gũgĩthiĩ marĩthe mũthuri na mũtumia no mwana rĩ agĩtwarwo kũrĩa athuri agĩrwo gũtwarwo no agĩrwo gũtwarwo nĩ ithe kana mama we kana angĩkorwo ithe ndahatikĩre ithe rĩ wewe mũtumia kwa wĩcingo matha rĩ ndũgĩcarie mama ya wa mwana ũyũ kana mũrika we wa ithe agĩtware mwana ũyũ no ndũgatuĩke atĩ mwana aratwarwo itĩri-inĩ nĩ nyina hau hena mahĩtia haha hangĩ naho ha ũhoro wa ũihwa na tũrikĩre hanini ũhoro wa ũguo mũthuri wa gweta atĩ mũihwa ndainagwo kĩ rũnyeni wewe mama woka kũhoeirwo nĩ mwana ũyũ nĩ kĩhĩrire na kĩragĩtua mata gĩgatua kĩ makaburu na ndũngĩhota kũhingĩrĩria mwana ũyũ agĩtiga gũkĩrua we mama rĩ ndwagĩrĩirwo kũmuma irua tondũ ona kũmuma karũnyeni gaka ũraigua rĩ ũngĩmuma karũnyeni rĩ nĩ kuga ũmenye handũ haha kĩrathimo we nĩ ũrarathima mwana ũyũ no kuga mũihwa ndaimagwo karũnyeni ũngĩmuma karũnyeni rĩ arakare rĩ ũmenye ona mwana ona mwana ũyũ rĩ wa mwarĩ wa nyũkwa rĩ onake no ageke family yaku ũguo nake no arume family yaku tondũ nĩ wamwĩka ũru so it is two way mama heo gĩtĩo
no nawe mama ri kiria muihwa arakuhoya ri ndukae kumuma ndukae kumuma uguo ri ni wega ona ithu turi a mama tutige gukorwa tuturi very strict na kuga ati mundu no kinya tukiambe turacirio nigetha akiheo irua macio ni mahitia muihwa ndaira guka runyeni na ungirakaria muihwa umeona ciana ciaku na family yaku muihwa cio nekihi no acigeke hari kindu uga njenga atiriri anini ndaigua kanyamu kaha karaga banui maenda tugie na kimenyithia kimwe kia wonjoria sawa joke na niguko na kunyita baru hau uga muihwa ndauma goro nyeni ati ona kihigi kino kigeke turai no mwe urathiaga gwake gugathe jomburi agekirwo ni kihi kia moro wa nyina tuikeria soke kaida tari kunene Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. My friend, we no dora vatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wapi tuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama up na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Inoro FM muciĩ wotu inotana nĩtumagaretie mũini wega wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Ngaro ya Junior rĩrĩa arakũngũĩra mĩaka 20 ya kĩheo kĩa ũini wake. Nĩ kiumia tarĩki 10 mweri ũyũ Kĩmorori Stadium Keno, Murang'a County, kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo nĩ aini ngũthi nake DJ Mark George atũhe mix mwaki amemere Kinoro FM onao nĩ makahumbariri gongona rĩrĩ. MCs nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ na Peter wa Gatanga. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0724-882-822. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote
naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wa kairetu akinya miaka 10 ni aheagwo ene wa HPV human papilloma virus vaccine ya kugirĩrĩria kansa ya cervix. Bamĩrĩ itũ mũrotũra na gĩkeno hĩndĩ ciothe tũgũtũra na gĩkeno. Ũgecire ndinakũigua ũtukũ mũgima ũkĩrĩra githĩ ndũrabutirwo wĩra ndĩrakũiguire ũkĩaria na thimũ na Magi. You is cry like baby whole night. Asanti sana niguthi na mbere na gwikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Santi Dan wake hadi tukauga nilikuwa na bibi na tulikuwa na mtoto wa kijana pamoja, but tuliachana almost 5 years ago na akaolewa kwingine. Sasa leo time ilifika anafaa kuomba anko wa side yangu ama kwenye Dan mutumia kaheka ukagiro nuko irua kuri mama we kana brother ya mutumia ucio wale waku ndagiro no koirwa kuma kwanyu no tumahare ha muiho ndauma urunye twabe tucoke nigetha coke muiho kaundu kanini kiuria kiuririo hau gitikorire uyu wahoire cwo wa irua uyu wahoire cwo wa irua ni mundu gwitwo Brayo akauga hi Mike we are tuned na kama si kuomba kwa my uncle nifanye nini niliomba shosho yangu riu aja huthu muno ungihoyo mai na nduri mai ndungiheana ko ndungiheana kindu utari showe ndari irua kugo ndari kindu angiheana kigie irua kugo haya we utahoire irua nawe nduri na uria tuga maundu ma ugikuyu ni mugathe wa kunyitithanio ukorwo ndwahoire irua na we mama wa kahi ndungiheana irua tondu ngiheana kindu utari okorwo ndwahoire irua na wina miaka ya kuigana na mwari wanyu kwena kahi thicarie mamaguo wambe na urikie mwena wake waku nigetha kirathimo gia gikuyu maundu ma gikuyu ni makunyitithanio nikionaga nginya inde ya ugurani tunyitithanagia mukwa kuma haria waumire hatire handu hatinagio ukauga atiriri tondu ni agikuire mama ucio ri na ndiahoire irua ukangurathime waruta ku kirathimo kiu koguo atumia ndungiheana irua kana we shushu kana we maitu kana we teithiriria na ni wega tondu kirira giki turaheana ni kiraiguo ino ni njira imwe ya gutuma mamenye tondu ino ni kunyitia andu aingi nao athuri uguo twerwo ni Gamini Bote na atumia aya mena kirira o mweke wothe woneka tugathomithania kiugo giki kimwe taru haha maundu ma turugiriire tuthie tukimika shua ni twanyitithania mikweyo na ngwenda gucokia thutha ndanacoka muihwa-ini na runyeni tondu kwendaga Bote ngataririe kaundu ni hale ha muihwa ndaimagwo runyeni na he muthuri kihi athire kwa mama na ha Muranga nuke Muranga gukura makorobea muno ni tene agithie kou agithie ikora na makiumite nyina hikite kuria Nyandarua kou makorobea gutire kihigi kihaica muti gigitua makorobea gikirinda na gikunikira eniguo makorobea maya ri makinya kahinda kao ga kuinuka ri akua makorobea me mama we muru wa nyina na nyina akiururanga kuwa ikora handu makorobea mahithitwo akirinduria na akiambata na akihura kihiki muno ni utua makorobea watua makorobea makwa warinda niki ni undu watumire nyina wa kihigiki aigue arurirwo o ati akivanga nguo makiinuka the same day muthuri ucio owe kundu kuguria gukura makorobea gugwitwo Muranga ahandite has riu igikinya haha ikahoha ginya maradikana haria hurire kihi riu kihi giki kiari kihi hindi iyo riu no mundu ina ciana inya mundu memugima tiga ngurie kiuria hanini twehere irua-ini na ni gucokia kiuria giki kihi kia muru wa nyina ri kiari u kia mwari wa nyina twagukorwo giatuitwo ithe
Okorwo koguo ahurire u koguo no nginya twambe maundu maingi muno ha turari horo wa mama mutumia okorwo ndari no okorwo ti muhiku ena kiheo giki kimwe atuite u atuite ithe wao mariri koguo ahura ithe kuhura thoguo niki koguo hena maundu maritu koguo hindi urocio wa mama ri na ngamini ne kurikiria ri nitunyitaga na itheru na mama wa mwana hindi ria we mama wa kahi wathi weka kahi kau uru uririkane ni kuhura thakame yaku kana kuraga thakame yaku kana kuruma thakame yaku hindi ria waruma thakame yaku kirumi kiu gitithia na ku gicokaga na guku kwigithie nume mwana wa my sister ruwe gutura uro ekatia uguo ti ucio ni nie to ni thakame yakwa ndekate thank you na ongongero hanini ni njugi atiriri umenye kwanja agiko kihige kiri githumba umenye ni thoguo twagitwitwo guku uko ni uragika uru umenye thoguo no koe nyathiete okirini ko ni urahitiria kihige kwanja gitwitwo thoguo umenye ni thoguo arahitiria uguo nikio taiga muihwa ndaimagwo ki karunyeni tondu ngikubuma karunyeni ri no ageke na nuona no agituhe example na nikio kihigi ki ona giuka koya irua gitirete kirio kione gicego kana kione kuria mburi ikoragwo gitikone mburi kiriririe kiage kuheo niguo hau mburi iyo ri mburi icio ciatwaragwo tene ri kono kuhoteke ciatwaragwo ithano ni hari gitumi ithano no cio ngemi cia kahi no mburi ici ri ciarikia mathinje mwe marianire ri nigethete mama uyu ciete andu ao onie mwana kioyo aya ni wandu anyu acoke amuhekirira wiki amurathime ainuke watigwo mburi cigana 4 mwana kioria akiuma hindi ya ithemba akiuma kiumiri mama uyu akoya mburi imwe ya ici agacoka nayo ku agathia akamuruta mburi ici cia ithemba bini ici cia ithemba iria ya mama we irumirire ya mutiri akamunengera ki mburi koguo mwe ni icokaga ku cina bata muno to ni hathiururukanio yathia ikara kuria yagia na kirathimo kia uihwa yacoka makinya maya tuana njengari na no yega gutariria andu nigetha mamenye ri andu matige gucoka gutengerera irua muno matehariirie nikigire twa hena mutaratara wa mbere ni gukihoya irua ria hoyo mama kwihariria haria mwana ucio egwithie gwikoma arikia ukirua hena horo wa kiganda umenye mwana waku uramutwara ku tondu mwana waku amutwara thibitari athia ruithio na hau acoke ainuke ainuka athierwo ehure mbiro ni aria gukora kura gicagi afundithio kunywa vangi eguthio na mbere na gwika atia na kunywa vangi uguo no wega kwihariria umenye ukumutwara kundu kuri athuri na nigetha hote gutwonywo ndugira wega arue ngode na arue umura irua ria umuriro ri na bata mutiri nake ni maundu manana very important mutiri nake ni mutiri wa muthemba uriku watutariria ha watirwo ni muthuri ona athuri ni matiranaga ndugathie ningo wicaria uroranywa njohi ciiba ngona kore icagi-ini munyui wa vangi niwe wanengera mwana waku ati akamutire mwana ucio ekufundithio maundu maria moru mutiri reke akoe mutiri ukinyanirie ikiro na ni turekomendaga anake aria maruire kuri iganda-ini cia thuri acio nio magirwo kuoyo matire ciana icio na nigetha ikorwo ciina mitugo miega huri horo wa muhingo naguo very important uthie na mutumia waku kana okorwo cingo matho githie muheo kiria ni athuri nigetha mumenye mwagirwo kuhinga maundu mariku nigetha mwana waku ndakae kuimbirwo na age kuhona koguo muhingo utanathi kiu kingi ni ati we na muthuri waku na mutumia waku inywe muraruithia kahi gaka neguo mutingionana kimwiri nginya thiku ici uguo iga niguo though maundu macio ma muhingo mamwe mari runye-ini rwa Ugikuyu mamwe no turemwo hihi ni kwaririria haha king'ang'a-ini no njuge
nĩ wega ũthiĩ kũrĩa athuri kwĩna semina ciĩkagwo nĩgetha mũheo kĩrĩra kĩu na mũmenye maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo kwĩhinga nĩ marĩkũ. Rĩu kumania hau rĩ nĩ mũthenya ũrĩa mwana agĩtwarwo kũrĩa kĩganda-inĩ, he mũtaratara wĩho ũrĩa gwĩthia kore mũnagatho, na mũnagatho athuri, na rĩu nĩ inyuĩ athuri ng'etheire, mũnagatho to mũndũ aima na ũrĩrĩ. Mũnagatho nĩgetha ahote gũkenaga andũ arĩa angĩ, onake ambe akorwo nenagĩte wega na nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro. Mũthamaki nĩaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ athuri arĩa marũgamagĩrĩra iganda icio gũkĩhĩtũkio gũgĩtuĩka mwaki chairman wa mwaki ũrĩa kĩganda kĩu kĩrĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria kĩganda kĩu chairman wa mwaki, na agĩkorwo nĩ mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro, na mũnagatho na ngwĩrire Bwana Njenga guka arĩ mũnagatho nĩ ikĩro cigũrũ mũno, tondũ no kinya ũkorwo wa mbere ũrĩkĩirie mũtumia waku maũndũ mothe na ũkahakanĩrĩra ciana ciaku ciothe atĩ ndũrĩ na thirĩ wa mũhĩrĩga na ndũrĩ na thirĩ wa athuri, na nĩ ikĩro ikĩrĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ we agĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũtuĩka mũnagatho rĩ, na ona mũkaguo ndũrĩ wagurarĩria rĩ, wĩ mũnagatho ũtakinyanĩirie ikĩro, wambe ũrĩkie maũndũ maku nĩgetha ona ũkĩnyita mũthĩgi ũcio wĩ mũnagatho ũgakoragwo wĩ mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro. Rĩu kumania hau rĩ ihĩ ciagĩthiĩ kũrĩa tĩri-inĩ ciaita thakame, twacoka twaiga hĩndĩ warĩkia gũitwo thakame nĩanyitithanio na rũirigo rwa ngomi ciake na rũirigo rwa mũhĩrĩga. Ũguo tondũ kĩhĩ gĩtirĩ mũgiro, rĩu ũmenye maũndũ marĩa merĩtwo ndũkaneke, rĩu angĩgeka ũmenye anyitwo nĩ kĩ, nĩ kwambĩrĩria kũgĩa mbara agĩkorwo hena ũndũ tatuithanĩtie kũrĩa kwao kũrĩa kwanyu, maũndũ macio no mamume thutha, tondũ rĩu nĩarĩkia gũitwo thakame na nĩanyitithanio na rũirigo rwa rũrĩrĩ. Kumania rĩu hau rĩ akĩrĩkie kũhona tũke ũhoro wa rĩinũka. Na rĩinũka rĩkĩrĩ na bata mũno, mwana ũyũ arakiuma kũrĩa kĩganda nĩatukanĩte na itirwo thakame na nĩatukanĩte na ihĩ ingĩ ingĩkorwo ciĩna maũndũ ma kwao, ingĩkorwo ciĩna maũndũ ma kwao, na akĩinũka ningĩ no kinya agĩthahũrwo nĩgetha thahu ũrĩa araimire naguo kũrĩa kĩganda-inĩ atuĩke mũndũ mũtheru wa kũhota gũthiĩ na mbere atarĩ na mĩgiro na maũndũ mangĩ muma thutha. Rĩu kumania rĩu akĩrĩkia gũkĩinũka gũkĩrĩ ithemba, maũndũ macio mothe magĩthiaga mahana ũguo rĩ, irua to gũkĩra mũthenya ũmwe uge rũciũ nĩ kũraruithio ũtware mwana waku, nĩ wega ũkorwo wĩharĩirie na we wĩ mũthuri wĩna mwana wa kahĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũciara kahĩĩ, warĩkia ũkahakanĩrĩra kũrĩ athuri, ũkamenya hĩndĩ ĩyo warĩkia ũkahakanĩrĩra mwana ũyũ nĩ arĩkũra na marũngo na nĩ arĩtuĩka wa kũrua, wambie kwĩbanga. Rĩu rĩ nĩ mahĩtia na nĩ mahĩtia gũthiĩ gũita mwana thakame ũtarĩ waracĩria nyina. Ũguo inyuĩ mwĩna ciana iria igakĩrua mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka, mwambĩrĩrie kwĩbanga rĩu, ũrĩa ũtaracĩtie athiĩ agũre mũka. Ta rĩu he handũ ndĩrarĩ na gũkũ mwena wa Gatũndũ hararĩ na mathiko na andũ nĩ maroririe ciũria mũno, tondũ na mũndũ ũcio ũrathikagwo no wa mũhĩrĩga witũ, no nĩ araikarĩte kũrĩa arahikĩte agaikara mĩaka 6. Andũ nĩ maroragia atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, makĩnjũria ciũria ciarĩ nditũ mũno, mũirĩtu ũyũ oka gũgĩthikwo gũkũ na njĩra ĩrĩkũ na atũrĩte ahikĩte Mũrang'a. No ithe nĩaugire andũ aya kuma hĩndĩ ya mũndũ ahikire kũrĩa rĩ matirĩ moka, ũguo matirĩ na ũthoni wĩho, tondũ gũtirĩ mwatĩ na harika ona njohi ya njũrio gũtirĩ. Ũguo rĩ hatirĩ na ũthoni, nĩ ndũgũ mararĩ na ngĩona mũthuri ũcio arĩ ona ndĩta mwĩkũ, no njue mũthuri ũcio arĩ na kĩhoto gĩake. Ona gũtuĩka rĩu nacio ciana ici rĩ iciarĩirwo na kũrĩa rĩ, nĩ ciarutwo na kũrĩa ciakĩrehwo ningĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ ũngĩ. Rĩu hena ũigĩrĩrĩki wĩho ningĩ wa kũrera ciana irĩkũ, ciana ici, na ciana ici ingĩgagĩcoka na kũrĩa rĩ ciuge nĩ cititigwo ikara gũkũ nĩ magĩa na kĩhĩngĩca, tondũ nyina already nĩarĩkia gũthikwo kwa ithe. Ũguo nĩ hakorwo hena nditi nene. Athuri tafadhali maũndũ ma kũracia reke ituĩke. Ndacoka ndĩra athuri atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ handũ hangĩ ndĩramarĩria ngĩrĩkĩrĩria gũtara athuri, we mũthuri nĩ waracĩrio, wĩna mũirĩtu nĩ waracĩrio, warĩkia kũracĩrio rĩ wĩna mwanaka waku nake nĩ agũranĩte,
iria waracirio cia muiritu waku waria na magego tukamariria hindi we ugakorwo ndugikite atia ciaro racio indo ici wanengerwo ri ndwambe uraciria maundu ma makuracia ni mega muno tondu ni magiriwo gwikwo tondu ona mathina maria maingi meho twi namo ona maria mekuma ciana ici irarua thutha mekuma o haria matigire hau niguo Friday ri tukamahe cia muka jitikiria tuikare o haha tunyitithanie irua na rura cio tutana nĩnjũĩ tuthie nĩ kuthie turathie mutumia twaruta wĩra nake Laikipia University wĩtagwo Mary Muthoni Kibikis arauga narĩ ko kĩpindi gĩkĩ kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake nĩ ndĩmũĩ mũndũ ũrĩkĩtie nginya university ona ena mũciĩ wake narĩ ko arĩ kuo nĩoĩ nĩgetha ahoeke irua na arathimo rĩu aroria atĩrĩrĩ mwana no athiĩ kũrĩ mama we my brother ũrĩa ũrĩ ho nigetha amurathime ngwenda kuga angikorwo ria wagire ni kuhoyo irua ndari ho mama we uyu ungi o wothe wiho niho ndauga tuthondeke tondu mama uria mukuru ona gikuyu-ini ri irua ria hoyagwo ni kihiki ria gikuru gigiki ucio mukuru wona athie kuhoya irua ri aya angi matiathiaga no umuthi turauga atiriri we ni ugathie wende kuhoyo irua ukambia kuga ati my brother ni wahoyete irua ni ndiahoire koguo ri ni ngure mundu ukurathima reke ono korwo uria mukuru ni ahoire irua ona angi ni mathie kwa mama we kira mategutwara niki ni ngoima iria ithano mategutwara no guthire ke mathie marathimo tondu kirathimo ndigitingitumanwo wa muico tondu ni njoni tukirikia irua-ini turirikane kiugo ruo ningwenda muno gucokera kiugo kiu ruo kurua ruo na maiko njenga ungithira uthome mabuku ma gikuyu maria mariti uhoro wa irua ni matarĩirie muno bata wa kurua ruo tondu ruo ni ruo ruririkanagwo na ni ruo foundation niki giatumire no tutarane na tutiruithie kwa gwikira ruo utagakiririkana no uria wekwo wi na ruo wekirwo ruo nigetha ukinderie uririkanage ruo wathie wika undu kaigua ruo ukero tambotige guthie no nginya wikage ona undu ucio ndumaga katokinyeri hau Friday ri tumanio haha mungejitikiria twaririe ndeto ici tondu ciena bata na no turi uradia atiriri ino nayo mburi ya miruru hina kihigi kikirathie kurua na agiciarire mucii no agirwo no korwo urutite mburi ino ya miruru kihigi kigathie kurua tukenaga muno no agithio ni riri ni Kimani aceragwo wa Dumberi asante nauga ni anyita marari na arimu acio maraugire irua ritire acio Kepsha a Central Kenya na auga na ariko niguo turauga ithuothe asante tukenaga muno ni guturehe gutwaranirie na andu tondu kwiragwo ni wega let us keep on sharpening our sword gutire kimenyu umwe ui no kiugo kiria waheo ukinyite no giteithie na kurigiriria maundu maingi mangithukia gwaku we asante mugeithanie muno mwacokereria asante sana ngatho nyingi muno kuri inyuothe mwako mugitwirora mwageithio muno ni muthuri ugitwo Togino thiini wa mitambo sana asante sana ni ngatho nyingi muno uririkane ati we ugukorwo ndamenya kwa andu maigira kiganda muthenya wa umuthe we na muthuri waku na mutumia waku mutigagithie nyingi gwithaka juu mwana wanyu ekuria nake ena ruo mwambe mwirugamie maundu macio mothe mutindie thayo mungirore makukumia nake Jehova Ngai amurathime.